kitu kimwe katika wale mwana wako ndio kwa hiyo dalikani hapa igawali mwana wako kindoera Rosia boro yakwa kishiga otile igawaja agiko kandira batele modene kitara igudone igudone amaolo modene mikai wekala mareanya uyuritenya nabikyo ngoro yako iyo irekeno nikumenya nginawe nimudumiri waunyire ngoro yako namo nijera mudireke nukera ingeo God is good and all the time. God is good. Asanteni sana nitodo waguka na wendo aneka gatugana uga na umwe kwenda na gitio gikijite bishop mate ngetha tuhoere na Ngai akomurathima. Okay, tuhoere. Ithe wa Mwathani Yesu Kristo we muheani wa muoyo yo tumaga tugie nikyo turiho no heanaga muoyo no yo tunyanaga thengio ni tondu uria ureketie gwika tutige kuria kiuria no tukuhoya ngoro citu hawe igurarite no gituhonia etekera muthamaki wa matuini utonya na family-ini muno muno kwa muthikabu witu na aria metainwo orona ithuĩ hakuhi ngoro citu nĩ itihetio owe ũgũraranagia gĩtũhonie mũthamaki wa matuinĩ tũgĩthiĩ na mbere tũhoya roho waku mũtheru atawale nginya kĩrĩkĩrĩro. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much. Tukuhudira ndagĩka ici haha tũgũkorwo leta 5 minutes. Tugukorwo na ndagĩka nini haha andũ wa mbere tukire gũkũ o mathaa 5 rĩrĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Ngaroiya Junior akinyire gũkũ na akora bishop na bishop athi ona mam na mahinda-inĩ ma thaa 5 mam auma sawa amwona noima ndio kuma thaa 5 na dakika 19 na rĩrĩa bishop aumire kĩndũ thaa 5 na dakika 22 maitũ nĩ akoretwo gwa thikũ ici nini ena thĩna wa kũhihia gĩcoka akĩnyitwo nĩ pneumonia na nĩrĩo
mahinda-inĩ ma thaa 5:22 maitũ ahurũkire. Kuma hĩndĩ ĩyo ahurũka, ngwenda gũcokeria Ngaruiya Junior ngatho mũno, tondũ nĩahotire gũtwĩta, na kuma thaa 5:40 tũkoretwo twĩ gũkũ na Wakabura na Gĩcohi na memba aingĩ a kanitha wa Priesthood arĩa mahotire gũkinya hĩndĩ ĩyo. Ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mũkire na wendo kũnyitĩrĩra Bishop. Ti ũhoro uma mũhũthũ, kũmenya atĩ Bishop Muthee maũndũ maya mothe mahanĩka service igĩthiaga na mbere. Ngwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya na arĩa muma nao kĩgongona-inĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ ona gwĩkũritũ atĩa service no yathiĩ na mbere na kanitha warĩka o ũrĩa ũrĩkaga. It is much unfortunate atĩ ndeto ici kuma rĩrĩa tũmenyire nĩ tũkugĩte tũtingĩaria andũ othe a family matamenyete, but quite sad no tuonire andũ amwe magĩciĩkĩra nenda-inĩ matekũrĩrĩra ngoro cia andũ arĩa a family matoĩ kũũĩ. Tikwenda kũmatuĩra tondũ ruo rũtiguanagĩrwo, tũkwenda kuga Ngai no arĩ mahe ũgĩ. Nĩ kana itiguo nĩenda tuma na ihinda rĩu rĩothe rĩa kwĩra andũ kuma thaa 5 andũ amwe tondũ mauma kanitha no nginya tũngĩtigĩrĩire andũ arĩa a family nĩ mamenya. Na nĩkĩo twauga tũgũka haha tũmenyithie andũ na tũmũmenyithie rĩrĩa tũramenya atĩ andũ othe a family nĩ moĩ. Wakabura no ni bear witness atĩ andũ amwe a family tũramahũrĩra makauga nĩ missed call tuona nyingĩ nĩcio ciatũma tume kanitha na kanitha ndũrĩkĩte. Njĩra mũndũ o wothe ũranjĩrorera haha menyagĩrĩra ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ kũrĩ our Bishop, ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũkoretwo ĩ thabarĩ ya mwaka ũmwe na mĩeri 7 maitũ arĩ thĩinĩ wa state ĩyo ya Inakoma. Tũkwenda kwĩhoya kanitha tũhoere our Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũmũmĩrĩria na tuge Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya nĩ akũmwĩkĩra hinya. Wa mũico ngwenda na gĩtĩo kĩnene gũcokeria andũ ngatho. Thabarĩ ĩno ya mwaka na mĩeri 7 maitũ mũrwaru rĩu harĩa hakũrwara piu ndĩkoretwo ĩ hũthũ. Nĩ thabarĩ ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ, na mbeca icio ciothe rĩrĩa tũkoragia na Bishop nĩ akũnjĩraga Karangũ ndũkariganĩrwo nĩ kwĩra andũ nĩ wega tondũ kwaria ma nĩ mamũnyitĩrĩire. Na tondũ na inyuĩ mũkoretwo mũrĩ amwe a arĩa mamũnyitĩrĩire, Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima. Eciugo Bishop aranjĩrĩte ira tũkĩaria tondũ tũraririe nake ihinda-inĩ na njĩra atĩrĩrĩ, Karangũ ndahoya Ngai ruo rũrĩa ngereire na maitũ ndũkanarũgerere. Ruo rũrĩa ngereire na maitũ mamu wanyu ndakanarũgerere. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ndahoya ngorwo nĩ ndakua ruo rũu ruothe rwa arata akwa matikanagerere ruo ta rũu. Nĩ tũkwenda gũkwĩra Bishop, we na family yaku ngoro-inĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũigai wa Njoroge atĩ njĩra ĩno tũgerete ti ya mũthiũrũrũko. Ngai ndakanareke ũgerere ruo rũu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũĩ wana tũmĩrĩria, nĩ tũĩ wana tuĩka hinya wa andũ aingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrabatara kũũmĩrĩrio nĩ ithuĩ. Nĩ tũkũrigwo tũgũkwĩra ciugo irĩkũ cia gũkũũmĩrĩria tondũ rĩrĩa rĩothe twĩna mathĩna nĩwe ũtũmagĩrĩria. No nĩ tũgũkũhoera Ngai mũno, Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria arokũũmĩrĩria. Oya guoko gwaku na igũrũ uge Ngai amũũmĩrĩrie. No twage hinya wa gũkwĩra ũndũ ũngĩ, no Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria arokũũmĩrĩria. Tarĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kuga, ngwenda tu ũgwĩta tu mũndũ ũmwe
omererie bishop ni murata wake wa hakuhi gwitwa andu eritu magwetio kiugo kimwe gya kumumereria tuhoerwo coke tumenyithanie maundu megie mibango ya kuhurukia mama na tondu mani ati undu uria wa bata na wa kuhonia ngoro ni gwitikira tukuhoya family yothe ya bishop Ngai aromateithia gwitikira nigetha metikira kwambiriria hau tumenye uria tukuhurukia maitu na tondu mutumia ucio arite njamba thi yothe ni kuikaine ati ni kuri mutumia witagwo Dorcas mawega maria mothe aneka we no akorwo hurukite haha na ukienda kumenya mutumia ucio huruka na thayo ona ungimurora nukuona we ndari na thina kuonania kuria athiite kou nikuo aturaga erirĩirie guthii tukuga Ngai arohurukia moyo wake handu hega no na ithuĩ njĩra noyo no tugerete no tugacemania na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura heane kiugo kĩmwe tu kũrĩ mũrata wake bishop na mũndũ ũngĩ ũmwe tu coke tuhoerwo nĩ bishop Mũte na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Karibu sana wa Kabura Joseph. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akumio. Thank you. Bishop na family yanyu kanitha na aria twanyita riboti tuoka haha uri ngiuga no njugire Ngai amurathime ni tondu wa gwitikira guka kunyitanira hamwe nawe bishop Ngai arokuiguira tha akuhe thayo wa ngoro ona wa meciria wira ni urarutite uria wothe ungirahotire nigetha maitu ature muno na ihinda ria Ngai riakinya gutiri mundu ucenjagia uguo niguo kuri Ngai ni arikia wira wake wa gututihia na ningi ni akwambiriria wira ungi wa gutuhonia ngoro yaku no ikuhona tondu Ngai ni oi wira uria turite murutire Ngai ni oi wira uria urutire mamu kinya ndagika ya muthia undu ungi wa mwico ni ati kirathimo kia Ngai kirathimo kia mamu wanyu turania hamwe nawe uguo arugama nake mwaka mugima na mieri 7 aingi makuaga ngoro magatiganiria ciari ona makehe mihango ndunehe mihango Ngai arotuma giko kiu gikite giguturie riu nginya tene na tene. Thank you. Ngai amurathime. Thank you muno wa Kabura na murata wa hota guthiururukia na gu contain bishop ihinda inene muno na ngaru ya Ngai arokurathima muno muthiri ndakumenya na mwena ungi muthuri uyu kuma hindi iria amenyire ono uma mundu wa mbere kumenya ahota gu contain bishop ihinda riu riothe nginya hindi iria andu othe makinyire nigetha ahote kubreakirwo news ni thibitari. May God bless you Karuya. Oda giko imwe kiugo kimwe na Ngai ni gukurathima. Thank you, Bishop. Na todi ya Bishop. Oda pole ciakwa kuri Bishop na murata wakwa to Bishop murata wakwa witikia mbere pole ciakwa na we hinya ida tarare haraihu ndirikarite hau wikarite na ciugo ici ndirakwira no cibabai twanjĩrĩire ũkĩgia ngina hinya na ndĩyũmĩrĩrie noguo gũkwĩra mũndũ wakwa we hinya ndĩyũmĩrĩrie. Nĩ gũcokeria karako kangu o hamwe na wa Kabura Joseph ona hamwe na Muigai wa Njoroge rĩrĩa amenyirie ũhoro ũyũ even the bishop ndekũĩ na ndahota gũthiũrũrũkia bishop like one hour ngĩthakaga nake ngĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ njeteire mũndũ gwĩtwo Karangu mũndũ gwĩtwo Muigai na wa Kabura makinye hamwe na arata arĩa ngwĩtĩte na thengi nĩ gũka kwanyu na tũgwĩkaga ũguo na kĩrĩa gĩtũmaga twage kwaga kuga tondũ tũkũmenya kinya service bishop nĩgũthiĩ ĩrathiĩ na mbere
bata o karakuga ngwenda gukoma muno andu a roho ria utari mwega tondu wona tuhithite rira kumenyekanire ndeto icio nĩ ihukire nĩ ithire ona tucihithite na twakorwo rĩndĩ nĩ ciathiĩ tware mũndũ kũgirĩrĩria tware mũndũ gũcihumbĩra rĩngĩ twambĩtie no nginya tuge ũguo karakuga arĩa makenagĩra kũheana ndeto Ngai aromwona arĩa mateng'eria gũciheana Ngai aromwona tondũ family ĩmwe ndĩkũĩ nĩ hĩndĩ amwe maramenya family yake mekũraihu even the bishop aragĩrĩirwo kwĩhĩka nĩgetha angĩ mamenye tondũ rĩ ndeto nĩ ithire but ya bishop twĩ nawe ithuothe aini othe na hamwe na kanitha kana tiko kanitha tũrũgamĩte nawe biũ koguo menya thutha waku wĩna mbũtũ nene na nĩ ngũrũgama nawe nginya mũico thengio mũno Karangũ nĩ wĩra mwega waruta asante sana Thank you Garuya turathiĩ kũrĩkia na thank you so much. Now, itaneta Bishop Muthee ngoro ke mwetu ngetha njĩte mũigai wa Njoroge mũrata wa Bishop wa hakuhĩ mũno ngwendaga Mr. Duo na ciarĩrie wĩharĩrie ndagĩka ĩmwe Mr. Duo ndagĩka ĩmwe tu ngo gĩaku kĩmwe tu ũmĩrĩrie Bishop na ciarĩrie wa kanitha witũ wa priesthood aheana kiugo kĩmwe tũnengere mũigai wa Njoroge. Mwathani agocwo nĩ ũrĩ ngiuga Bishop Paul take heart to Israel, to family, to church na ratothe a Bishop tũrarĩ na Bishop kwa kĩroko kuma thaa ĩmwe na thaa inya tũkĩaria maũndũ harĩa obici-inĩ yakwa na nĩaranyonirie video na mbica ndamwĩra take heart tondũ maũndũ mothe mekĩka nĩ ũndũ wa Ngai gwĩka atĩa ona ndĩramwĩra mamenyera na nĩ ekũigua wega tũcembete nake kwa kahinda na nĩokaga kũndĩrĩra kĩnjuge ũguo na nĩoka ndĩmũnyitaga guoko ta mũrata tondũ kuma rĩrĩa postĩka video ka andũ arĩa atandatũ mangĩnyitĩrĩra guoko rĩakwa ndĩrerire Ngai ndĩrũgamaga na Bishop nĩndĩrũgamaga nake hĩndĩ ciothe nĩ indo ciakwa na tũkerutĩra kũrĩa mũndũ agĩrĩire kwĩrutĩra andũ acio nao agũtangathaga maũndũ ma andũ matakinyanĩire na andũ matamenyete nĩ matige maũndũ ta macio tondũ nĩ ruo na nĩ mũndũ ũrakwĩrĩrwo nĩ mũciari ndarĩ haha 2 years na maĩ mao koguo thabarĩ ĩno nĩ andũ othe kĩmami ahurũkio Bishop tũgĩe na thayũ tũgũkorwo twĩ nawe ndagĩka mũico koguo athiĩte nĩ kwega na no kũtũre asante. Thank you Mr. Tu nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Bishop Charity arĩ na kanitha witũ wa priesthood tũthiĩte tũrĩkĩrĩirie nĩgetha tũcoke tũmenyithanie ũrĩa tũrĩcemanagia. Mwathani agocwo mũrĩega Mwathani agocwo ni Bishop no njage ciugo cia gũkwĩra na niĩ ndikwenda gũkwĩra nĩ Paul nĩ tondũ nĩ ingĩkwĩra nĩ Paul ndingĩgũteithia lakini ũrĩa ngũkwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ wonete kwĩrutĩra gwaku akona mũrigo ũrĩa ũkuĩte na mami wanyu ũkuanĩirie na mũrigo wa wĩra wa Ngai Ngai ũcio ndakanagũtiganĩria niĩ nĩ njũĩ nĩ mũico wa kũnyarirĩka gwaku nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno in the course of mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 7 ona social media-inĩ na mbara nyingĩ Ngai arocikinyia mũico reke ũndũ ũcio tuĩke nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wa kũnina maũndũ ũthiĩ na maũndũ macio mothe ithuĩ ta kanitha twenda kuga nĩtũracokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ na nĩtũgũkua mũrigo wa Bishop nĩtũkũmũnyitĩrĩra rĩu ona thutha wa maũndũ maya tũgũkorwo twĩ hamwe tũkue mũrigo wa mami wao na tũkue mũrigo wake kwa ihinda rĩrĩ. Thank you Charity. Tũcokerie thibitarĩ wa
KU referral ngatho muno kwaria ma thibitari uyu ni unyitireire bishop na family yake ona hindi iria kwana kinya kama itu atindikitwo muno andu aria a mbere kumuhe hope na kuhe bishop hope ni andu aria makoretwo magitungatira maitu guku thibitari wa KU referral na kayo gaitu kanene tukuga Ngai witu ro murathima muno ona umuthi nginya ndagika ya mwisho ya maitu nurses na dagitari uria tuma nake haria we in charge ona urugamiriri wothe wa thibitari no ne matuonia wendo munene muno na ne matuonetie wendo munene muno wa kurugama na bishop Ngai witu ro marathima turamenya kwina wa sister haria uria ukoretwo na maitu hinda riu riothe Ngai witu ro kurathima. May God bless you tondu wa wendo munene uria wonetie maitu hari family ya bishop tumia wake na ciana ona ni tondu nao wa kunyitirira mam nituramenya nyina wa Alvin ene hinda iritu muno no ni tugwitikia ati Ngai witu ni akumuiguira tha na ni akumuhe hinya o hari ari turamenya eguku ani atindikirwo muno ni uhoro uyu no Ngai witu aromumuria ikwenda kwaria makiria ma uguo no ni tukumenyithia riu haria turicemanagia menjetire twarikia haha no mbere ndaya munjitikirie nyambe njite undu gwitwo Muigai wa Njoroge nigetha aheane pore ciake na Ngai witu ni akumwika wega. Ndamugeni miothe murega na ndio na wolu ndio wa Ngai sawa boda kuga kuri murata wako bishop ndio mwetana wajirire kari kuita maguta ti mwenyi wa nero magekirwo maguta ne kuita maguta ore ni ihinda ria kuona umererio toria wanomereria andu aingi na ukirora moko maku meri matamburuki we na moni muwira murutite ni undu wa maitu ona tutare ho ithuĩ ona hatari mundu ungi ona umwe nitugatire mamu wanyu na wendo munene ukenda ature muoyo umuonage no ni haria mundu akinyaria uhoti wake na haria Ngai ambagiriria riu we haria harare haku ni urakinyirie na nduri ndungika ni hĩndĩ rĩaku rĩu ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo maguta nĩ arĩa angĩ na wĩtĩkĩre kũũmĩrĩrio ta ũrĩa ũmanagĩrĩria ũrĩa wanera andũ mohore mũndũ ona wewe wĩtĩkĩre kuohora na niĩ na maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩgocagwo koguo ona rĩu mĩaka 90 mami arahetwo nĩ Ngai aratũhete mami na nĩ igana tondũ ndanagũtiga wĩ mũnini na gũtiga wĩ mũgima ũmũciarĩte ũkamũrera na akeyona ti ũndũ ũkĩrĩte ũcio onakorwo gũthiĩ gũkua gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũhoro waku na kũu thutha na nĩ atĩ nĩ ũrĩonaga Wangarĩ tondũ nĩ ũmũciarĩte na nĩ ũmũrerete na rĩtwa rĩa Dorcas nĩ rĩnene mũno mũno bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ akuongithirie na nĩ watuĩkire mũndũ ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu o ta mamu wanyu ona atarĩ mũthuri arumũkagĩra kana wamũinũkagĩra we gũtuĩka mũthuri wake na ũkĩonania rĩtwa rĩake na njĩra nene Ngai ũcio ũheana matukũ arokũhe matukũ ta macio na makĩria ma mamu wanyu tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kũgetha ciĩko iria ekire mũhũro wa riũa Bishop Ngai akũrathime akũmenyerere agũtũrie nginya ũkaigania na toguo andũ aya mokĩte kugĩra mami ũhoro na gũkũũmĩrĩria ona matukũ maku makinya hagakorwo na andũ arĩa makaganaga ũrĩa waneka so Ngai akũrathime mũno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ mũkire kanitha na arata nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu ĩno na gũtũra mũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 7 njokerie ngatho andũ arĩa marokĩte gũkũira gũtũhe thakame na angĩ megũkĩte ũmũthĩ o kũrutwo thakame Ngai amũrathime mũno kũheana thakame nĩ kũheana muoyo
Kwa hiyo mutangire akire na mami atore kaya ro tuhe thayo atumirerie na thabari no tutwarane na muthuri uyu toria anatoma tutio tuthite nake handu ithuĩ tũrũgame nake karangu nginya tũtige nake nĩ atĩo nĩ andũ na bũrũri wothe nĩ mũgwĩka ũguo Ngai amũrathime mũno mũthiĩ na mbere kũhoya na mũkĩhoya mũririkane mami witũ onake akomete thibitarĩ twarĩ nake gũkũ ndiramũtwara thibitarĩ ĩngĩ na njũĩ nĩ egũka wega maũndũ mothe nĩ ma Ngai witũ rathimo-inĩ Ngai nĩ mwagĩrĩirwo nĩ mahinda Thank you mũno Ithe Wacikũ mũrata wa magegania wa Bishop Ngai witũ arogwĩka wega ndiramenya andũ othe arĩa marĩ haha o mũndũ tũngĩmũhe kanya na angĩaga kiugo gĩa kũũmĩrĩria Bishop ĩtiguo no mũnjĩtĩkĩrie tondũ wa mahinda mũthuri ũyũ nĩ mũnogu mũthuri ũyũ nĩ arĩrĩte ihinda inene nĩ ngwendaga tũmũnjĩtĩkĩrie twage gũkĩria hau nĩgetha nĩthuĩ tũmwĩtĩkĩrie athiĩ ambe ahurũke rĩu ahurũkie meciria tondũ ũhoro ũcio uma mũritũ ũndũ ũrĩa ũngĩkwenda kuuga nĩ atĩ maitũ nĩ njamba tondũ nĩ atũciarĩire njamba amwe ya andũ arĩa tũbatiĩ gwĩkĩra memorial service na ĩkorwo ĩ nene mũno nĩ maitũ wa Bishop na without consultation ona andũ ngiuga kana nĩ wega twĩke that's given yake ĩyo makĩria ma 90 maitũ araikarĩte kambũri witũ mũtumia ũcio nĩ arabatara gũcelebrĩtwo na gũthikwo wega tondũ nĩ njamba ĩtiguo ũguo tũtikwenda kũrarĩrĩria maũndũ maingĩ Salome rĩu maũndũ mothe nĩ moĩkaine ta maitũ nĩ ahurũkĩte na tũkwenda kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ twambĩrĩrie mĩcemanio ĩtiguo nĩ tũkũmũona maitũ ũmũthĩ wothe na rũciũ nginya mathaa ma thinacara na tondũ nĩ njũĩ Hunja nĩ mũrata witũ mũno harĩa Blue Springs ndiramenya kũrĩa andũ marĩcemanagia kanitha-inĩ no nyende tũgĩe na kĩmũcemanio kĩmwe kĩega tũkĩmenyaga atĩ ona gũkũ ararĩ nĩ mũramenya nĩ kũndũ kũrabatara mbeca nyingĩ ĩtiguo na mũrigo ũyũ tũtingĩenda kũigĩrĩra harĩ Bishop mũthenya wa ira nĩ tũramũgegire mũno na Bishop na nĩ tũraragia maũndũ maingĩ ũndũ rĩrĩa arahũrĩre aranjĩra karangu maitũ nĩ arabatara thakame andũ arĩa marokire haha raini ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ ya thakame ĩrarĩ ya andũ magana maingĩ mũigai witũ nginya andũ amwe marahũrire thimũ nginya marambĩrĩria gũcomplain hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ aramerire rĩu tũtingĩhota kuoya andũ magoka rũcinĩ ũmũthĩ rũcinĩ by 8 raini ya thakame yuma nene andũ magĩũka kũhonokia muoyo wa maitũ andũ acio othe Ngai witũ aromarathima tondũ nĩ marekire wega mũno ona nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ maigua ikaya nĩ marokire kũnyitĩrĩra maitũ nĩ tũrarĩ gũkũ wiki ĩno mũthenya ũrĩa Bishop arakũngũagĩra birthday yake ya mĩaka 50 kambũri nĩ mũkũririkana na rĩrĩa tũrokire gũkũ Bishop akĩrehe ihũa rĩake arauga we ndekwenda na agĩkanja igongona rĩarĩ inene mũno na agĩkanja igongona rĩarĩ inene mũno rĩabangĩtwo nĩ arata na ithuĩ twabangĩte rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ celebrate mĩaka 50 yake no Bishop akiuga ekwenda tũke harĩa ihũa rĩu oke arĩnengere maitũ ona ũmũthĩ gĩtanda-inĩ kĩa maitũ ihũa rĩu rĩtiuma rĩũkũ riuma oro hau Ngai witũ ndakariganĩrwo Ngai arokũrathima mũno Bishop tũkwenda gũcokeria ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya KU Referral ngatho mũno na nĩ ndona Professor Mugenda ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩno na nĩ ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri ya Professor Mugenda arauga so sorry Bishop Dr. J.J. Gitahi for losing your mom. I saw her 2 days ago and I gave my blessings. May she rest in peace. I pray for you and your family
to have peace and acceptance of God's will. I have a meeting at Dagoretti this afternoon, so not able to come now, but I am with you. God bless you all. Apa kuhinga hali hamucemanio ni itakwendete kumenya kana hauma nĩ thari ndĩrathome no to nĩngĩthomire nĩnjĩkire atĩ nĩthomire. Pole sana Professor Kugenda ona nĩ tondũ wa wĩrutĩri na nĩ kwenda wega ngĩrĩkia haha njokerie nginya thirikari ngatho tamaka nĩ tũgĩte kũndũ ũngĩrehe mũrwaru waku na ũiganĩre ngoro ĩkana itiguo twanateta maita maingĩ no ti hĩndĩ ciothe tũbatiĩ gũtetaga. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mararorwo wega nĩ tũbatiĩ kugaga nĩ marekwo wega kana itiguo. Koguo tuge ũrũgamĩrĩri wothe wa thibitarĩ witũ wa KU Referral Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengiũ by the way ũrĩa mahandle situation ĩno kuma rĩrĩa tũkinyire gũkũ monania nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũmenyerera mĩoyo na ngoro cia andũ arĩa matigĩtwo. Ngai witũ aromũrathima. Kwa mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania kũrĩa Blue Springs Mobile Phone andũ othe rĩu merwo atĩ kuma rũciũ nĩ tũgakorwo na mũcemanio harĩa Blue Springs kwambĩrĩria thinacara. Tũkwaria na hunja nĩgetha tũnengere horo ĩrĩa ĩngĩhota kũ-accommodate andũ na andũ a kanitha nĩ merwo ĩtiguo andũ a kanitha nĩ merwo atĩ rĩu mĩcemanio nĩ officially nĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na tũ nĩ tũĩ bishop nĩ arĩa arata aingĩ ona no ngwenda kũmehoya na ndĩmere atĩ nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũmwe wa memorial service ũrĩa tũkũbanga ũcio tũtingĩkĩra kũrĩa Blue Springs ũcio tũgekĩra gũkũ kanitha-inĩ witũ wa priesthood ĩtiguo na mũthenya witũ wa memorial no andũ othe no mekũmenyithio. Aini nĩ ndona thimũ ya bishop ĩhũrĩtwo nĩ ta kila mũndũ. Aini othe nĩ mahũrĩte mũno, ateti nĩ mahũrĩte mũno, andũ othe nĩ marageria kũhũrĩra thimũ bishop nĩgetha mamwĩre pole. No nĩ ngwenda kũmera mũthenya ũrĩa tũkũbanga wa memorial service tũkwenda magoka maheo kanya marie ciugo ciao na kanua makĩra bishop tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩagayanwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga na hĩndĩ ĩrĩa wendo wagayanwo nĩ kuongerereka wĩkaga atĩa ongererekaga. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩeha kĩna bishop tũgũkĩgayana ithuothe na nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Nĩ ndĩramenya ũrũgamĩrĩri wa Gĩthima TV wambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angi Mose haha Angi o kiugo kĩmwe tu nĩgetha nake bishop mũthee acoke haha. Reverend Dafashi Ngai witũ aromũrathima mũno. Pastor Dafashi Ngai aromũrathima mũno. Ona wa Reverend no werekeire ndũkaga no mũrĩ ũmũthĩ wauma rĩ ũtuĩke o pastor nginya ũgatuĩka Reverend. You know you are my friend, I love you. Thank you so much. Dada kiugo kĩmwe kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa Gĩthima TV. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩkĩra bishop na family yake rĩrĩa ndathire Gĩthima TV nĩ ndatuĩkire ũmwe wao. Actually mwaka ũyũ wothe ndigwĩciria nginya Christmas ya 25 bishop he handũ mathire na family yao tũkoretwo kũu. Ngai aromwĩkĩra hinya, Ngai aromũmĩrĩria nĩgetha thabarĩ tũkoretwo na cũcũ ona maimamu akoretwo e mũrwaru ona nginya Christmas ndirĩ ndainũka nĩgetha ndigĩrĩre atĩ cũcũ family yao na Gĩthima TV everything is going well. We trust in God atwĩkĩre hinya hamwe na family na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Timu ya Gĩthima Jogo egũkũ head of news and our secretary wike ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka kũnyitĩrĩra bishop na family yake mũtikanoge nĩ tondũ in everything you do there is a reward from God. God bless you. Thank you so much. Chairman witũ wa aini ndona nĩ akinya na rĩu nĩ chairman ona ngĩkorwo nĩ kũrĩkia kũrĩkagia ndingĩtĩkĩra kũrenga ũtakaithanĩtie. Koguo na gĩtĩro kĩnene ngwenda ũke ũheane pole ciaku kũrĩ mũrata waku tũgĩthiĩ kũrĩkia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ben Gĩthae
kana ũguo Karangũ aigĩta nĩmagĩtaga chairman, tondũ wa ũtungata ũrĩa tũtungataga twĩ hamwe, na niĩ ndoka ihenya ona ndimenyerete gũka na tũkuo ta tũtũ, tondũ niĩ nyuma toro na nĩ ndakora Ngarũ yahũrĩire thimũ nyingĩ mũno, na ndikuoyaga tondũ thaa 10 he handũ ndokaga rũcinĩ tene, he TV ndutagĩra wĩra, na rĩrĩa ũhoro wa kũheana thakame ũragwetagwo, ningĩ ndĩrarĩte Taita Taveta, ndĩroka na ũtukũ, ningĩ ndaroka gũthiĩ na kũu. Rĩu rĩrĩa ndahana ta ndanyita raini nĩguo ndona Brandon akĩhũrĩra, anjũria wĩkũ chairman na tũtirakuona, nĩguo akĩnjĩra ũrĩa kũhana. Ndamwĩra reke ndũge ũrĩrĩ njũke o ũrĩa ndari, tondũ Bishop JJ no akwa hakuhĩ, na nginya rĩrĩa ningĩ nani ndarĩ ũndũ ta ũyũ, niona ngiuga nĩ gũkinya gũkũ ndamũkorire nĩ akinyire tene, ndaigua ngĩũke nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno twĩ hamwe. Bishop na family yanyu, pole sana, Ngai akũmĩrĩrie. Nĩ njũĩ ũrĩa ũrendete mamu wanyu, na tondũ nĩ ũramwendete mũno, ona kũmũrekia nĩ kũrarĩ kũritũ mũno, na nĩ wahũthĩka mũno gũtũma atũre, amu nĩ ũramwendete, ũraikaraga ũregete nake. Ona rĩmwe ithuĩ tũkahana tũrakua ngoro, akabura nĩ ũyũ ũhoro ũcio mena Karangũ, nowe ũkauga maitũ no egũtũra, na nĩ watũma athiĩ mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna, o hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahanĩte ta twakuĩte ngoro tene. Ũiguo ũmĩrĩirie na twĩ hamwe mũno thabarĩ-inĩ ĩno, ũmenye wĩna arata, ona andũ a Bishop JJ family ũmenye mwĩna arata, tũtikũmũtiganĩria. Ngai amũrathime. Thank you Karangũ. Thank you so much. Rĩu ndikwenda gũkĩria hau, tondũ mũthenya wa rũciũ nĩgũkorwo na mũcemanio, no nĩkwendaga kwĩhoya mũndũ wothe ngoro-inĩ yake, arĩa andũ maiguaga atĩ niĩ nĩngwenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya pole kũrĩ Bishop. Nĩndamwĩkĩrĩra namba ya Bishop hau, arĩa marageria kũhũra thimũ yake no ndĩmwĩre no aremwo nĩ kuoya ũmũthĩ, we mũtũmĩre message mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ahurũkĩte nĩ akona message yaku, na nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩkĩrĩre namba ya Bishop hau. Ndikwenda gũkĩria hau, no nĩkwenda kũmwĩra na njokere hĩndĩ ĩngĩ, rekei tũhoere family ĩno ya Bishop. Nĩ ihinda iritũ, no Ngai witũ aromũmĩrĩria, na rĩu na gĩtĩo kĩnene Bishop Mũthee, we nĩwe ũgũtũhoera nĩgetha tũrĩkie. Na finally, no Turugame. Let us bow for a word of prayer. Twina ngatho Ngai witũ, mahinda maya watuga makinye, watuhe mũrigo mwerũ, tuteithie kũrũgama na family ĩno ya Bishop, na makĩria ya mothe kĩrĩa gĩothe gĩbatarainie tũhe, tũkwenda kuona mũtumia ũhekete gĩtĩo, akĩhoe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe nĩguo tũteithia kuma rĩu nginya rĩrĩa tũkuona activity iria ciothe tũkuona nacio nginya kũhurũkia maitũ. Tũrĩithie we mũrĩithi mwega, na gũtuĩke wega rĩtũretheine na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya naguo wega. Arĩa moka thutha, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kuona mwĩrĩ wa mamu amũreheretio haha tũkũmuona. Na finally nĩtũramenya mama Alvin na Mrs. Bishop nĩ atuĩkire affected mũno nĩ ũhoro ũyũ. Let's pray for her. Tũmũhoere na Ngai witũ nĩ akũmũhe ũmĩrĩru. Kana iguo ũguo na gĩtĩo kĩnene, nĩgetha tũgacemania mũthenya wa rũciũ, nĩgetha tũgacemania mũthenya wa rũciũ mũcemanio-inĩ. Ndĩreciria rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndaia nĩkwenda kũmwĩhoya tũtigũkorwo na mũcemanio ũngĩ handũ hangĩ ũmũthĩ, ĩtiguo tondũ wa maũndũ maingĩ ũmũthĩ tũtigũkorwo na mũcemanio ũngĩ. Ona ũmũthĩ no tũmwĩhoe we twarĩkia tũinũke tungatĩre ithabaci tũgacemania rũciũ, na arĩa mangĩhota gũka
we makahota guthie mucii kwa bishop eke magathie riu kuma rucio guthie na kou ni tondu wa maundu maingi, you understand etiguo. Koguo Ngai witũ mũrathima na andũ arĩa matekuonete mwĩrĩ wa mam tondu ũrĩ o haha rĩu tũkũingĩrĩra haha ũkoima na tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ. Bishop Ngai witũ arokũmĩrĩria na nĩ tũkwendete kũmũrika thĩinĩ wa ngoro citũ na nginya arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa online manjĩra kũhe ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Nĩ andũ aingĩ mũno maronania wendo wao ũrĩa makwendete na marauga nginya ũmũthĩ matinogete nĩwe na no megũthiĩ na mbere na gũgũsupport. Ngai witũ aromũrathima mũno. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Kanya gaka nĩ ka mũndũ tonete ukai. Kanya gaka nĩ ka mũndũ ũkwendaga kuona mwĩrĩ wa mam. Rĩu kanya nĩ kũgaka na makwendaga kuona mwĩrĩ wa mam. Kanya nĩ gaka ũkũingĩrĩra mũrango ũyũ thengiũ mũno Bidi na angĩkorwo nĩ twarĩtie rĩu no kũheana rũtha tũkũheana rũtha nĩgetha tuge ũhoro ũcio no wathira rĩu. Hena mũndũ ũngĩ ũraingĩra? Thank you. Jaribu kidogo. Acio angĩ rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ harĩa Bruce Prince kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rĩa mangĩenda gũkinyĩra Bishop namba yake ya thimũ nĩ 0700 659 554 0700 659 554. Andũ arĩa othe me haha rĩu indo rĩaku rĩa kũgeithia Bishop na kũmũhe ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega nĩrĩo rĩrĩ na Ngai witũ aromũrathima mũno. Thank you so much. Nĩtũmwendete mũno. Arĩa matonete mam nĩgetha mamweherio twenda tũhe thibitarĩ ihinda rĩega rĩa gũtũingĩra mwĩrĩ wa maitũ wega. Koguo angĩkorwo hena mũndũ ũkwendaga kũingĩra na inyuĩ mũrigĩrĩtie tũrĩkie. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima.